Maya nimo matigari ma nyumba iria Njambi na ciana ciake maretaga mucii mbere ya ithukangitio ni muthuri wake githuka uria kuringana na Njambi aumire mucii muthia-ini wa mwaka muthiru na kuma hau ndacokire kumwona ringi kana kuigwa kuma kuri we nginyagia riri aracokire gutharuria na gutemanga nyumba iyo. Githuka ndiathire na nderiga ndacokire niacokire akihoria nginya thimu na ndamuhurira akirega kuoya ndamwethira kuria guothe angikorwo athiete na ngirwo ni andu gutire kundu aronekana. Akiaria ari na ruo rwa ngoro, Njambi augite kuma muthuri wake amutiganirie hamwe na ciana ciao 4 makoretwo makigerera mathina maingi muturire-ini kuona ciana ici 4 nowe irerigirire undu uria wacungireire endie indo itiganite ta ng'ombe niguo ahote kumaigirira irio metha-ini na riu matigitwo makihurwo ni heho. Ndiona muturire wakwa wi hatika-ini na ngahoya mundu wa wendi mwega andeithiririe tondu nginya ciana citire na handu ha gukoma na nindirona riu nginya muturire wa githomo wao kayukugwa. Kuria kwirwo ngucanio ino yumanite na mugunda kuona mutumia wa muru wa nyina na githuka uria wakuire onake ni akoretwo akihamurithio athame undu uria Njambi akoretwo akiregana naguo. Ona ndena yecira igoti-ini wakoigatwo ingihoya igoti ritunyitirire ona marode na mohaha makoigatwo mugunda maya ndareheirwo kuma igoti-ini ate guko ndiri na mugunda. Aikari a itura riri ni mamenereirie giko giki magititirithia he bata wa andu kwaririria ngucanio cia kimucii mbere ya icungiriire ngero ta ino na oho makoria thirikari igathike mawatho ma gugitira atumia kuona Njambi tiwe mutumia wa mbere kuma mwena ucio uria urahamurithio kuma mugunda-ini wake. Tuikare thi twarie tondu tukoragwo twi miena eri muhikania na muhikio ni twi kwaciari othe koguo tutingire mwoni guikara thi na twarie na tuone kihonia handu ha kugera ngero teno. Ukiangalia vile hii nyumba imepigwa ni vibaya sana. Jusai atarana wapi? Naomba serikali itusaidie, isaidie wa mama. Sisi wa mama tunalia. Riu Njambi na ciana ciake matigitwo makihoya gwa gukoma kuma kuri andu a wendi mwega mena mwihoko muthuri wake ni agucenjia meciria. Igeria rito ria kwaraniria na muthuri wake ni rihingite ihiga thutha wake kurega kuoya thimu citu na gucokia ndumiriri itu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.